mwega ona nĩ ndĩ mwega njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩreke twaranĩrie nĩ njũmũtire mwanyona na Kabuti studio ũmũthĩ nĩ mũkũndekera tondũ heho ĩrĩa ĩ handũ harĩa njikarĩte ndirĩ ndamĩigua kuma rĩrĩa ndaciarirwo tondũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ mwena wa Njabi-inĩ na nĩkĩo nĩngwenda gũcokeria ngatho mũno Father James Wanjohi wa Good Shepherd Catholic Church Njabi-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe gũikaro na gũtũnyita ũgeni gũkũ Njabi-inĩ rĩu ithuĩ kĩrĩa twatũkia mũno na ngumo ĩrĩa twatũkia nĩ twamenya atĩ andũ a Njabi-inĩ nĩ atana mũno no heho nĩo mena nyingĩ biũ. Ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa kaũndũ gakoretwo kuo kana kaũndũ gekuo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Nyandarua kana kaunti ĩno ya Nyandarua ũrakora atĩ airĩtu arĩa marohanda kana mũirĩtu agĩa mwana hĩndĩ ĩrĩa arĩ cukuru ndaretĩkĩra gũcoka cukuru kana ndaracoka cukuru tũgakĩũria nĩkĩ kĩratũma onako arĩ college kana arĩ university ũgakora mũirĩtu nĩ arathomete akinyia first year kana second year akagĩa mwana no agĩa mwana ndacoka gũcokereria gĩthomo gĩake gĩthomo gĩgathirĩra hau tũgakĩũria atĩrĩrĩ thĩna nĩ ũrĩkũ thĩna no ũratũma ciana ici citigacoke cukuru nĩ mũciari nĩ mũrutwo mwenyewe gũtua ndakwenda gũthiĩ na mbere na gĩthomo kana nĩ mũthuri ũyũ ũrakĩmũhikia kana nĩ ithe wa mwana kana kũrathiĩ atĩa nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha airĩtu aya matige mũndũ atige kuga atĩ warĩkia 8 nĩ warĩkia cukuru kana ũtige kuga atĩ tondũ wathomire mĩaka 2 university ũgate gĩkĩ wathoma kĩa mĩaka 2 tondũ ndũnarĩkia kothi na ona toko kothi rarĩa mĩaka 3 tũgwĩka atĩ nĩgetha ũhoro ũyũ tuonine thĩinĩ wa itũra rĩa Nyandarua ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Dr. Triza Roga nĩ mũtarani na nĩ mwarimũ lecturer na tũrĩ na John Kamau nake no mũtarani na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio mũrĩega inyuĩ mũrĩa gũkũ nĩ mũramĩigua kana niĩ inyuĩ mũtiramĩigua reke ndĩkĩmũgeithie rĩngĩ mũrĩega inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũnjĩra ũrĩa mwĩkaga nĩgetha mũndũ akagĩa na ũrugarĩ hanini no nĩ thengiũ mũno nĩ kũnyita ũgeni reke twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ githĩ tiguo alright twambĩrĩrie nawe nyambĩrĩrie na John Kamau ũhoro ũyũ wa airĩtu kwaga gũcoka cukuru thutha wa kũgĩa mwana wĩkuo itũra-inĩ kana nĩ kwĩyugithia tũreyugithia ndakũmenya kana nĩ ũndũ ũrabatara kwarĩrĩrio wĩkuo. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũhe kanya kau ũhoro wĩgiĩ airĩtu kũgĩa nda kana kuoha nda arabu makaremwo gũcoka thukuru wĩkuo matũra-inĩ ona to Nyandarua tu wiki ona Kenya ng'ima maũndũ mau mekuo ũgakora mũirĩtu nĩoha nda no hau arĩkia kuohera nda gĩthomo kana ona cioneki iria ararĩ nacio cia gwĩkũria ta mũirĩtu agakorwo nĩ aciteanĩria kumania hau. Thengiũ mũno gũkũ Nyandarua maũndũ maikaire atĩa ũyũ nĩ ũhoro wagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩrio kana wĩ bũrũri ũngĩ na matũ wĩ bũrũri-inĩ ũyũ ũngĩ Nyandarua gũtirĩ na mũndũ ta mau? Thengiũ mũno Njeri na athikĩrĩria na eroreri woria mũndũ ũrĩa wagĩrĩire tondũ niĩ ndĩ born Nyandarua grown in Nyandarua so this is my home county gũkũ nĩkuo county yakwa na nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri na mũthikĩrĩria atĩ ũndũ ũcio o toguo mwaria ũcio ũngĩ oiga atĩ wĩ bũrũri wothe ũndũ ũcio wa airĩtu kuoha nda Njeri na gũcoka kwaga gũthiĩ na mbere na gĩthomo wĩ kũndũ gũkũ mũno gũkũ Nyandarua ũhoro wa airĩtu kũgĩa nda marĩ cukuru kana marĩ college mũno no tugire kwĩna maũndũ ingĩtara ta maũndũ mana mangĩtũma airĩtu mohe nda ũndũ wa mbere nĩ mũtũrĩre harĩa ũkinyĩtie generation ĩno nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga gũsocialize mũno wa mbere ingĩaria ũhoro wa mũirĩtu ũcio wĩ cukuru wĩ secondary kana ona ũcio wĩ college mũndũ ũcio araumire kwao mũciĩ kũrĩa hihi aciari nĩ maramũmũrĩkaga mũno no ona kanya ga gũcoka athiĩ cukuru ĩyo kana college na moco njuge college nĩ ahanaga ta mũndũ wahingũrĩrwo kuma kiugũ angĩkorwo njũgũma ĩyo ndĩgũthondeketwo wega mũno harĩa kĩanjĩrĩria harĩa ikũrĩro-inĩ nĩ ũkuona nĩ agũthiĩ na akanyita maũndũ marĩa atagĩrĩire nĩ gũkorwo akĩnyita
angikorwo foundation ti nomu haria imite ucio ni undu umwe. Undu ucio ungi ni tondu ni magiire na mabata maingi muno airitu kwanza o acio a college na a secondary, urathi ugakora mwana wa secondary makorana na mwanake wa secondary, makorana tauni, ambaga kwira mwanake ndukingurire chips itanathie cukuru na eri ni arutwo. Ukona mwanake uyu wa secondary akuhetwo ngiri na muiritu aheo ngiri, atwaraga muiritu mukawa nigetha agure ritwa, muiritu akaria chicken koguo akaria magana matandatu, mwanake agatigwo na pocket money ya magana maigana mana nake muiritu yake ri o muhuko, koguo ni kwenda muno. Undu ucio ungi naguo ri Njeri ri ni uhoro wa gukorwo anake aya nao ni matuikire very active, sexually active, both gender matuika very active na values cia society ciaga gutuika enhanced and strengthened. Wa mwisho naguo undu uria wa mwisho ungikorwo tuikite no tugire ni kurio ciana nemi. Thengiũ muno. John, harĩ kaũndũ kwenda kuongerera? No nyende kuongerera njuge atĩrĩrĩ, nĩ ngũnyita ndagĩtarĩ guoko na ndeto icio auga, nĩ tondũ maũndũ mau mekuo thĩinĩ wa ma colleges ona mathukuru-inĩ nginya high school, ũgekorera mũirĩtu kĩrĩa arenda mũno nĩ handũ hihi mũrerere-inĩ wake agakorwo he kĩndũ kĩagire, either akorwo ithe ndarĩ hakuhĩ na nĩ agĩa kawĩyathi ekũhota ona gũikarania, njiguaga magĩta cohibernation, nĩ tondũ nĩ arenda father figure thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, ũgekorera nĩ aiga kanda ĩ hau ĩrĩa ũrĩũkaga thĩinĩ wa hostel, marĩonanaga harĩa hwaĩ-inĩ, nĩgetha kaũndũ kau ka mũirĩtu kwenda gũkorwo akĩenda mũndũ wa gender ĩno ĩngĩ nigetha akorwo akĩihũrĩrĩria kanya kau. Rĩu nĩ ũrakĩona rĩu ngwatanĩro ĩyo maumĩrĩra marĩa ĩragĩcoka gũkĩrehe. Thengiũ muno. Ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio nĩ mwaigua maũndũ marĩa atarani magweta, githĩ tiguo? Inyuĩ nĩ mũrona mau icio nĩcio itũmi iria iratũma kwĩ maũndũ mangĩ hihi tũtanagweta marĩa maratũma ciana ici cigĩenda na mũndũ akarega gũthiĩ na mbere na cukuru, especially tũmenye atĩrĩrĩ, mararĩkĩrie gĩthomo hau nĩkĩ? Atĩ mũndũ aheo mwana gĩthomo nĩ gĩathira, nĩkĩ kĩratũma? Marĩtwa njĩtagwo Elizabeth Wambui wa Kamau, na nĩ ndakena mũno Njeri nĩ kũigua ũretwo ta my daughter, ndĩna daughter ũretwo ũguo na njĩrie njũke ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Rĩu niĩ hakwa no njugire airĩtu mararemwo nĩ gũthoma nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa mwana erwo acoke thukuru ona nginya thoni ena thoni, nĩ araconokera arĩa marathomaga nao matigatũre mamũnyũrũrĩtie nginya mĩaka ĩyo nĩ ĩthire. Thengiũ mũno. Gĩtũmi kĩngĩ? Njĩtagwo Cecilia Wambui, na ingĩenda kuga atĩ ciana citũ cirarega gũcoka cukuru tondũ ithuĩ aciari tũtiramonia rwendo ta rũrĩa twarĩ naruo kĩambĩrĩria-inĩ, tũrona nĩ magũa na tũkamarekereria. Dr. Ruga, aciari anake aya kana athuri aya marahira ciana ici ihure kana maithe ma ciana ici iragĩciarwo rĩ, nao maratigwo kũ in the picture thĩinĩ wa itũra rĩa Nyandarua? Thengiũ, kĩu nĩ kiugo. No nĩ ũgũcokia kĩũria kĩu akainda gatarĩ kũraihu, ngĩciria ndagĩka citũ reke twambe tũkunde maĩ na twĩthikĩre nĩgetha tũigue wega. Thutha kainda.